Riu a Kenya nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo magĩitũrũra na kuonania kĩeha kĩao na gĩtangĩko kĩao, oho gũkorwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno na oho kuonania kwaga kũiganĩra kwao ũhoro-inĩ wĩgiĩ cira na case ya gĩkuũ kĩa Jeff na investigation ya gĩkuũ gĩake. Akenya magĩkiuga nĩ makoretwo metereire mũno but the process seems to be taking too long, na makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩũria kaĩ kũrathiĩ atĩa na why is it taking so long, na mũno why is it that no arrest has been made this far, na makorwo makĩũria nginya Simon Mwangi Muthiora case ya Jeff kana ũhoro ũyũ wĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff ĩkinyĩtie ha, na thutha ũcio nĩguo Simon Mwangi Muthiora akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na gũkorwo akĩheana update, the latest update ũhoro-inĩ wĩgiĩ justice for Jeff, na akorwo agĩkiuga atĩ in the meantime justice for Jeff tunaendelea poa, the 4 suspects were summoned last Thursday and DNA taken, all eyes will be on the DPP in a few. Arĩ ndũmĩrĩri ya Mwangi Muthiora agĩkiuga atĩ the 4 suspects nĩ makorirwo magĩcamonwo last week Thursday kũrĩa kwa DCI na DNA was taken, na koguo the wait continues na the investigation no ĩragĩthiĩ ona mbere, na thutha ũcio nĩguo Akenya makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno ona makĩria gũkorwo makĩũria why is it that no suspect has been arrested na why is it taking so long. No ona kũrĩ o ũguo Akenya nĩ makorirwo magĩkenerera update ĩno Simon Muthiora akorirwo akĩrekereria ũmũthĩ akĩmacua atĩ maũndũ no magĩthiĩte o wega, na magĩkiuga they will still continue waiting patiently, ona angĩkorwo nĩ metereire for so long they will continue waiting, matikũnoga megũthiĩ ona mbere kũrũĩra kĩhoto kĩa Jeff Mwathi nginya rĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩonekana. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.